General kia Jubilee twina kethe-ini wa studio tuguthukĩria maũndũ maingĩ nĩ ndĩkorwo ngĩmũria kaũndũ gegiĩ mũngano wa Azimio nĩgetha twĩre kũrathiĩ atĩa kũndũ kũu tondũ nakuo nĩ gũkoretwo gũkĩhana kwĩna nduma kidogo na ngona ĩrĩba nĩ atĩ arĩa mena itĩ cia mũng'ethanĩro rĩu me thirikari no mbere nene mheshimiwa rũcinĩ rũrũ wĩ mwega nĩ kwega mũno nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo kamweke ga gũka kwaranĩria na thikĩrĩria kameme. Asante sana. Na no wega kuoya mweke ũcio kũmageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani o harĩa mũndũ arũma. Yes. Na kũmomĩrĩria kũmera ona mona kũkĩgĩa gatuma kamataga gũgĩkĩa. Okay. Koguo no kũrĩkĩa. Okay. Asante sana. Agĩthiĩ tũtanambĩrĩria maũndũ maingĩ ndakũigua mohoro-inĩ tondũ of course nĩ kaũndũ gagĩkoretwo gakĩarĩrĩrio mũno maũndũ megiĩ mũtaratara wa ũteithio wa gĩthomo kĩa university. Nĩ njiguĩte nĩ gũkoretwo na proposal nyingĩ ona andũ makoiga ngamba nĩgetha gĩthomo gĩtuĩke totally na gĩtuĩke truly free ngamba sarĩ ciĩkwo atĩa. No president nake nĩ atetera funding model ĩno njerũ. Thĩna wanyu na model ĩno njerũ nĩ ũrĩkũ Mheshimiwa? Ũnjĩtĩkĩrie Twitter na gweta maingĩ nyambe njĩre family ici cia iria irakuire kũrĩa mwena wa Nithi pole nĩ tondũ wa mũtino ũcio wa barabara na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno na nĩ ũndũ ũtangĩaga gũtũma tũririkane atĩ nĩ tũkoragwo na ciĩranĩro nyingĩ ciheanagwo bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ hakoretwo hena kĩĩranĩro gĩa gũkorwo atĩ barabara ĩyo nĩ yagĩrĩire gũthondekwo kana ndaraca ĩyo nĩ yagĩrĩire gũthondekwo nĩguo andũ matige gũkuĩra hau na arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ merĩga kuga ũguo na makauga within 1 year tumetenga na tumeamua na ũgacagaca nĩ ĩyo nĩ tũragĩteire aciari atumia makĩria ngũciria na 12 rĩu kana kĩndũ ta kĩu. Ningĩ hakĩrĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ onacio ngari ici kuaga mĩraa nĩ twanateta maita maingĩ. Niĩ nĩ njũĩ ona rĩrĩa tũrarĩ mbunge ũhoro ũcio nĩ ndakoretwo ngĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma ngari ikorwo igĩtwarwo ũguo gwagĩtuĩka atĩ mũmera wa mĩraa na mũgũka ũngĩaga kũhanyũkio wahota gũkinya kanua ka andũ ũrĩ mũgandu. Rĩu no nginya ũkĩhanyũkio rũcinĩ na gũkĩgathĩrĩrio gũgĩthondekwo cold rooms na kũrĩa nĩguo ihenya rĩu rĩtige gũkorwo kuo. Maũndũ macio mothe no makuonania kũgonderera kwa arĩa marĩ thirikari-inĩ no wega gũkiuga pole na tu family igĩe na hinya na twĩhoke maũndũ marĩa meranĩirwo ta macio mamwe nĩ magũkĩhinga. Kiugo kĩũria gĩaku gĩa horo wa gĩthomo nĩ mũkũririkana atĩ rĩrĩa gwekagwo campaign andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ magatharũrũkia ũhoro wa gĩthomo meherie ndeto cia CBC na maũndũ macio mangĩ mothe na no twakorirwo tũgĩkiuga hau hena ũgwati tondũ nĩ wega bũrũri ũkorwo ũkĩmenyeka na njĩra ya gĩthomo kĩao na njĩra hũthũ nĩ kuga bũrũri ũtarĩ na mũtaratara wa gĩthomo ndũheagwo gĩtĩo ona andũ matikoragwo makĩhokwo atĩ no mandĩkwo kana matuĩke bũrũri ũcio no ũkorwo ũgĩcirĩrio na kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ human resource. Kwoguo andũ acio nĩ mokire thirikari-inĩ marĩ na ũndũ wa kwenda gũtharũria ũrĩa wekĩtwo maũndũ marĩa mekĩtwo kuma hĩndĩ ya Kibaki marĩa marekirwo hĩndĩ ya Uhuru na rĩu marĩkia na kuga atĩ mũrĩhĩre wa school fees university nĩ ũcio marawĩkĩra birds nĩ ta marũri 3 kana 4 na ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ gĩthomo kĩaheanirwo free primary education nĩ Kibaki na akiuga ũguo ona ndaingĩrĩtwo nyũmba ndathiĩte Harambee House ona ndathiĩte State House arĩ gwake Muthaiga tondũ nĩ rĩarĩ na accident nene mũno no nĩ tondũ wa gũthererwo nĩ meciria kũmenya atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩtigĩra ciana kana ũngĩtigĩra bũrũri kĩa bata gũkĩra gĩthomo kũringana harĩa twarĩ na gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩratũteithirie tondũ ciana icio iria ciambĩrĩirie gũthomithio nĩ Kibaki mũfumo ũcio nĩguo ũratũteithirie na ndeto ĩno ya Gen Z tondũ arĩa maugaga atĩ kama umesoma katiba haina maana sisi tusome acio rĩu nĩ meherete aya nĩ agwĩthomera na mũtaratara wa kuga free primary education Uhuru aroka rauga 100% transition
Undu wa bata muno na ndio kiria kiratuma andu marigane 100% transition. Ati murigo wa mwana guthie thukuru no wehererio muciari wa neo chibu. Areka ate mwana ucio thukuru mucie atathiete thukuru. Na atwarwo thukuru wira uria principal ari eke ni kuoya mwana ucio thirikari icoke imenyage ikumurihira school fees yate. Riu undu ucio wothe no ateirwo na tiga kute maundu macio tondu waigua chibu akigutha mirango kuria ciana kana ni ithiete thukuru ini mo oro cio wathirire tene o mwathirire na Uhuru riu nduri ho nira waku thome kana wae guthoma urotarukangirwo ni meciria na kuu ni thina waku no ria miguka na riu twarikiriria na kwerwo na waria marathi university magwikirwo maita matatu kana magwikirwo group ithatu kuri group iria irarorerwo ikona no heo becha ucio nebigire kuheo na kiria kirarorwo niki kirarorwo hinya wa muciari waku. Tariu hawa uga ati we angatho umutura na kalenda mucia thogua ngari director wa Machani kwa nyukiuria kiria kinene gigikorwo gikiurio ni mukoragwo mwikaga ati angiko mukora mwetereire ciana igathomithio ni thirikari kuringana na mubango wa andu aya mukeyo nyo ni murehota inyu ni murehota ng'ombe ngigamba kwanyu mo we no wagire kurihira ciana thukuru mutongu we mutongu undu wa chokia andu na thutha muno wa guthutukania mwana wa gitonga mwana wa muthini no menye haha niho twagia na thina tondu ciana andu othe marikoragwo makihakana aria mena mbeca niguo ciana ciao ituike ni cia heo basari no haria turathiite turugaga atiriri gutiramakania kana we wa gitonga kana wa muthini ni right ya mwana gutigurigana gatiba rauga it is the right of a child to have free basic education. Yes. No muthi no nyende ukuria tiri gatonye tukiaria horo wa basic education matuko mara marari ho gatiba-ini ri turauga ni primary umuthi degree ni basic ni kwa ungigutha guthoguo uhuria wira utana degree na kio university cia thondekirwo nyingi niguo nayo etuike basic koguo kwambiriria kwira andu no nginya murihe na ndungirihirwo we tondu ndwina anga ng'ombe cianyu ciari kuona ki ningi umenya atiriri kuri na micii yana corona hinya gukagia undu umwe o ungi uriho na no tukugweta ta murimu wa cancer ndwari ya cancer igoke gakora muciurari na hinya igatiga andu ciana icio itari nginya gia kuria na mwana ucio ariragwo thoguo ari Chief Justice kanari AG kanari munene kanari PS akaimwo kihoto giake kiria hetwo ni gatiba tondu we uturo wa mundu aturaga hake warikia guciarwo na wahutia you have your own rights ita mundu wa Kenya na rights ciaku ndungicitua subject to uhinya wakwa ndenda kuga atiriri mwana ndathomithagio ni tondu woria nyina na ithe mekite kana kirugamo kiao bururi-ini mwana athomithagio ni thirikari tondu ni right ya thirikari guthomithia mwana wothe waciarwo thiini wa Kenya undu ucio niguo reherio ni Ruto akabiria kuga atiriri ni turiroraga thoguo riekaga maituguo riekaga ukariganirwo ni uria ni kuria turauma na kuria turathiaga bururi ugukura ni undu wa andu othe kurekererio mathome kuheo equal opportunities outcome will be different kuringana na gikio kia mundu riu turabiria ku graduate kuheana different levels cia opportunities. It is the most dangerous thing egikika nerathi na bena gwiko no horo cio wagire gukirirwo ni andu othe tondu rauga atiriri ningi wathi university nyini ndirathomithirie kimwana giakwa na turarihaga 16,000 agika watho riu ndungiriha 16,000 agika watho mundu arahio 3,316 ni ciana iriku ciatigwo igika madigiri ciatigwo igituika mandagitari mawakiri engineer bururi-ini ni ciana cia andu aria mari na mbeca koguo onogikona mwana mugi ate muthini haria mbeca icio ciekirwo hau ni kamwe kana turi hitukaga ndeto na yakwirwo marangi na ke ciathire ciikurukire ungumani uri thiini wa bururi uyu
kuchoka gwikira kiundu kingi gia ciuria itaramenyeka ire icokagio atia ni andu ateithia kungania mbeca o turia borithi turacunganagia mbeca na guku barabara koguo model ya na hatirari gitumi gia kweherera njira iyo ucoke unyite u tukiaraniria haha ri thirikari aria mari thirikari-ini umuthi mongereire 110 billion shillings thiini wa githomo kia bururi kuma 2022 nginya umuthi na gutire kindu turona gigiko kirathie ku nicio ici mundu gwitwo Ndung'u ururare CS araugire kwina ghost schools, ghost pupils, koguo kwi kundu gutumagwo mbeca gutari mathukuru na gutari capitation arutani matirandikwo ni wacio na itondu turari uhoro wa university ri ririkana activate na tertiary institutions kuria kwina ciana nyingi citu muno maturaga mateithagio na capitation. More than 50% ya ciana itia report last term tondu capitation ni eheririo marwa maria maratumirwo holiday ino iria magire kuhingura nayo September maretia mbeca iria matoi ni magire gukorwo makiriha last term. Kuri na ciana ingi nyingi cia TVET onao mataguthie thukuru githomo ni kira collapse bururi-ini twaga kunyitana kana ka miaka 14 ri karerire nyina atiriri na ithe uria andu maingiraga mucimu ni mahoya mukambia kwaria ciana mwana wakwa arathie form 1 form ni arikirie grade ki araingira grade 8 na she's 14 years old arahahuriria aciari gaikarite metha-ini kairitu kau karoria atiriri niko giku ni guku Nairobi karoria atiriri no mureke njarie hanini to nie ndirathie ni njagire guthie kirathi kiu muraria no igo mwana ureuga gatagati-ini kandu agima no mureke njarie nie njarie ndiaria araheana kumaka gwake na kurigwo we ni taki tondu ndoi rucio arathi naki na umenye mwana ucio ndai na kindu kingi areciria meciria make ni thukuru uria gathie ahituke agatuika kuo gukorwo ndari na hope yo ucio mwana riu twambiria kurehe depression na no uiwe nginya ciana ikiita ni mwari uhoro wa thukuru ciambiria gucinwo na aria magire gukorwo meciria ri mwene ucio ni tondu ni kura etagwo atia kianjui ati ni tondu ODM ni maranyitanie na aria angiri riu ni arahicire ndege ni arathire na guku twatigwo ciana itai thukuru arutani me migomo-ini health sector ni weo. This is a very dangerous thing na ni ngwenda kuga atiriri tweta andu a Jubilee na andu aria mari thiini wa opposition ithui turanyitana igana kwa igana na arutani na arutwo aria marauga ni kwagire gukorwo undu ucio gicirio na njira ingi gukira gutiganirio na kwirwo mathie thukuru. Ndomereri yanyu kuri arimu hindi ino kwina mugomo kore hanatia wa mbere ni haina bata muno wa aria marugamire thukuru kumenyera ciana iria ciripotete thukuru na ministry ni agire kuhitukia kuga na ihenya to matahonoke matarikitie horo wa migomo thukuru itiagire guthio guti mwana wagire gukorwo agitikirio guthie thukuru kana guti thukuru yagire gukorwo ikihingurwo agikorwo aria maramimenyerera matire kuona ni maheanite notice ya mugomo wa keri thukuru tondu gutika undu kana makorereire thirikari ni magire gukorwo makimenya atiriri ona garama ino ya kuinuka na gucoka ri igutigirwo u ikaya ciari a bururi uyu kana andu a bururi uyu maukorwo makuithitio mirigo ihana atia. This is a very bad don't care attitude ya kwirwo mutadu na hani otorauga atiriri uje kindikiri nyitanio hanini ithui turi a mung'ethaniro ri twina jukumu nene muno tondu haha niho twaire na ithui gukorwo ona korwo ni gwituma gukiugiririo na njira nene muno no handu hondu ucio unyitwo ni ithui twambiririe kutindika ri ukuona amwaitu maumurukite magathi makanyitania na thirikari mundu augage ati no akararagie thirikari ari thiini hau niho ngarari uraigwa tukire mano ni ni guka ho no ni gwenda kuga atiriri ucio niguo wonje wa utongoria
uria ukwaga kuona ati opposition ni agire kumenyererwo ni aria mari thirikari-ini magathie kumenina maranina mwario wa mundu ucio tai na mwario ndagika ino hau niho ugwati wa kuraga opposition thiini wa bururi uriku kana uriku gutikuona mwanereri tondu ni kwaga mundu ungianirira nginya uria ungiakambia uge hareke tukirore ni atia na ndeto cienda kwaranirio no menye ucio ni ugwati munene muno twinaguo kaire haya tugutithia o hanini ni tugucokereria thutha wa ndagika imwe wina mwana urikitie form 4 ni uretha thukuru wa guthomera kothi ya diploma certificate na artisan or domina short courses in technical medical hospitality business courses kana driving thukuru wa Jordan College of Technology Thika tuheanaga kothi ta catering and hotel journalism hairdressing and beauty therapy fashion design plumbing electrical and automotive engineering business management sales and marketing accountancy ICT secretarial tourism building technology front office sign language wildlife management na igenyige kwiyandikithia thiini wa September intake hura thimu SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 999 kana sherere campus yitu Jordan Towers Thika Town. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita kwira mani nyokolia muno we na njira ino rathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we urauga atia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ucio kirohora mwega biu kwagira rimwe ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Ni thaa imwe na ndagika 54 Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tugutue joru haya tukinyeririe makina ohodewe ameme kayo kamoinge tutira kurekia ohodewe ameme kayo kamoinge kameme rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Kinya samba ya Nairobi ndio kimelia idero yo narore rwali nero kuderaga kuigadia nere dikwatia ya batagira mondo motukunia ejagofio na kama taroko ne maendo adari ya modu ndio giserekaga kuigaenda wito na waseke ne waine ihogo rwimbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Haya, hilo ni mitambo ya Kameme FM tugucokereria mĩario-inĩ itũ na Mheshimiwa Jeremiah kĩonio thutha wa
gotithia hanini turatithia nigetha tuthomera mohoro ma thaa igiri na gukinya irakinya mwena uyu ungi no wivanga na muthako uyu one numbers witego muthako wa cheza sita ni kaundu raithi uria wikaga wayaga namba ciaku ithathatu ugacivangania ndumiriri ugatuma kuri 24224 24224 SMS ne nyingi muno hena mundu witwo Sir Nixon Buru wa Ndugiri ari kule mwana wake Daruma. Asante sana modo letwo Msaba wikora mwana wa Daragwa thegio na andu angi aingi aria manatwikiria ndumiriri wa Keiro wa Murera. Thank you so much rega geithia muheshimu wa guku mwana wa Rwarenyeri ni turamwamukira wega thegio Musaba bao na andu angi aingi muturi wake amutherio nawe no ndirakuona reke tuthie mohoro-ini tugicoka tuthie na mbere na ndereti ino thie na mbere na gutwikiria SMS yaku namba-ini ya 20014 na toko twakiuga muthako wa one numbers muthako wa cheza sita uria ureka nigetha uthake we uravangania namba ciaku ithathatu message ugatuma kuri 24224. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni Governor Dr. Kimani Wamatangi inyitani na Ministry ya Migunda na Commission ya Migunda niyo NLC ni itanyite kurikiriria guthorima na gukindira ene ng'undu na iwanja cia muingi cia Githunguri Ranching Company Limited. Ene ng'undu a mugunda uyu ni mekurio mekinyi St Francis of Assisi Catholic Church Ruiro kwambiriria riu oginyagia gatatu tariki 4 mweri wa kenda kuma thaa 3 cia rucini oginyagia thaa 10 cia hwaini. Guthurimo o mundu agokana original allotment letter, transfer document, clearance certificate, share certificate, original na copy ya title deed aria mari nayo, kibandika na passport na kindu kingio giothe gia kuonania ati ng'undu ni yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Goko NIBS Technical College uli na opportunity ya rise up again. Join us in our September intake coordinator Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi. Tutingithomithia tondu thirikari ina kinyararano. Thigari irongereirwo mucara arutani tutari kindu. Marathie makaheana marua na kuu. Wa mbere cioro ni cikwenda cithondekwo ciongererwo turi aingi ni no kubanga raini. Nĩtũmwendete mũno makiria no thirikari ko nĩ mwendete tumwendete ri ni marore arimũ uria marenda one kuu itererai na ni mukanjũria kuu ndarikanwa Raila arahingwo aca ndari hindi Raila egukira Oma weigiririku no shaba. Mutongoria wa bururi gwikinyia Beijing bururi-ini wa China na thirikari cia kaunti guthingatwo gwithagathaga ni undu wa murimu wa Mpox. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa igiri ni turi twa mburi tukinyitwo niguo tuhingirwo na arume makiumagara guthie kiaro njetagwo Mwaura wa Wanjiku. Thutha wa gukorwo atathiete nja wa bururi kwa ihinda ria hakuhi mieri 3 kuma hindi ya mirurungano ya mbeu njithe rikari ya Gen Z, riu mutongoria wa bururi ni ombukite erekeire muciĩ-inĩ wa Beijing bururi-inĩ wa China. President akinyitie kigomano-inĩ gia kenda kia mabũrũri ma Afrika na president wa bururi ucio wa China niwe Xi Jinping. President erigereirwo gwetha ngombo ya tabarĩra itiganĩte cia ũkũria gũkũ bururi-inĩ na mutongoria wa bururi ni akoretwo agitetera icera ria nja ya bururi ona thengia wa Akenya gukorwo makinuguna. Kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele.
si ndio? Si mmesikia askofu hapa akisema amekuja hapa Wasikishu, amekaa karibu wiki moja, si ndio? Alikuwa Nandi, amekaa wiki moja. Alikuwa huko Mbere, amekaa sijui siku ngapi. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku 2, kelele. Sasa Muthenya wa ira mutongoria wa bururi ni araugire bururi uri na irio cia kuigana na araugire kimera giki harimi ni maragethire irio cia kuigana iria ne ngonia milioni 70 cia mbembe, akiuga bururi nduri wakorwo na magetha ta macio ringi. Augite kuingiha kwa magetha maya kuracungiririo ni riera riega hamwe na wirutiri wa arimi. I overflew from, my county in Eldoret all the way to Bungoma and many parts of Kenya. I overflew different parts of Kenya in the last 1 week, and we have plenty of food around Kenya. The Minister for Agriculture, I saw him announce that we will hit 70 million bags of maize, for example, this year, the highest ever. And it is God's providence. God has given us good rains, the hard work of our farmers, the partnership with government and all the other people who are assisting our farmers. God has blessed our country with food and food security. Mbeu njithi mwena wa gicua-ini marorio mahimbirie kothi cia moko ma utonga wa mai-ini niguo blue economy ta uria mwandiki witu gicua-ini Ndegwa wa Gathungu aratutararia. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani nioritie mbeu njithi metikire kuhimbiria mathomo ma kothi cia mai-ini na makiria kothi iria ikoragwo ikiheanwo ni thirikari nene kuhetukira ruhonge rwa kuramata thabari cia mai-ini niruo KEMI. Akiaria ari mwena wa Msambweni, Gavana Achani niaugite ati ni kuri na mieke mingi ya mawira thiini wa ruhonge rwa mai-ini niruo blue economy, na uguo mbeu njithi mari na mweke wa gwitahira mawira maya. Tumeendelea kuhakikisha kuwa uvuvi tunaopatia nguvu, na ndio sababu KEMI iko hapa. Wameendelea kufundisha coxswain. Kwa nini tunafundisha coxswain? Pia tuna matarajio ya kuwa tutapata boti zile kubwa pia za kufanya deep sea fishing. Hiyo ndio mwelekeo ambao serikali ya kitaifa na serikali ya counties tunataka kuelekea huko. Hatutaki tu kuvua hapa. Sasa hivi tunataka kufanya ukulima biashara wa baharini. Makiria nao atumia ni moretio matigatigwo na thutha hari makinya maya ma kuhimbiria utonga wa mai-ini. Kubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuwafunza wamama wenzetu wa Muunje kuweza kutoa pweza pia wao, kwa sababu kinachonisikitisha nimeona ni wababa peke yao wamefungua mara 2 na leo ikiwa ya 3, lakini ambao wanafanya hii kazi ni wababa peke yao. Kwa hiyo hakuna mama ambaye anaweza, na hii kazi sana tungeifanya sisi kama wanawake tuliokuwa tumebanwa na majukumu, tuliokuwa hatuna la kufanya. Hado-ini haka Kameme Kayuka mwingi kuma gicua-ini kaunti ya Kwale, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahithuritie ati mihango ya waki wa daraca ya Nithi ni thiete na mbere kunyitithio thinga, na waki uria utanyitwo kugaciria daraca ino ni ukwambiriria ica-ini kuhe. Rigathi araeranĩire muthenya umwe tu thutha wa mutino kuhanika na gutiga andu 12 makuite na angi maratungio nguraro thutha wa ngari igiri kuguthana barabara-ini ya kuma Chuka guthii mwena wa Meru. Daraca ino ikoretwo iri gitumiro kia mitino mahinda kwa mahida na makiria kuria huthiri haria matamenyerete barabara ino. Mambo ya Nithi Bridge, it is true, tuliahidi. I have called the PS, umeona nimetoka nje, engineer Mbogwa kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali, I'm here in there, emotions are very high, people are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka, so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Na hiyo bridge inasaidia watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, watu ya Embu, and all of us. Na we have lost very many lives kwa hiyo area. So that is something ambayo mimi mwenyewe nitafuatilia.
na magavana guothe bũrũri-inĩ marathingatwo kũheana ceceni cia kũrigitĩra andũ arĩa mekuĩrwo kũnyitũkio nĩ mũrimũ wa mpox. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ kana kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njuki arenda thirikari cia kaunti gũthagathaga thibitarĩ ta igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ciao iria igũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ. Rĩtana rĩa Mũthomi rĩũkĩte thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩkĩra mũkonde andũ ana gũkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. I request our counties to prepare isolation centers, however small they may be, because in the event that right now we have a patient who is identified in a county, we cannot put them in the same ward with the other patient. We need to have an emergency isolation center. In every county, we can have 1 or 2 hospitals that are prepared to handle the same. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa igĩrĩ mangĩrwo na ciĩhanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Araruka Gatonya wa Mbogwa Men Uwe baba Mutheki wa Waturia Araruka Roshine Thinacara Kinya thaa inya Abujira giro Abujori Okwani jako na igana Ujirigana lili Wait guys, mweko Meni Grai Studio Katambe Don't miss out. Oh yeah, ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ twacokereria thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na thengio nĩ ũndũ wa SMS o rĩngĩ. Twĩna Mheshimiwa Jeremiah Kioni nĩ tũgũthiĩ rĩu Burugutu nĩgetha tũgerie gũkorwo tũgĩcokia maũndũ maigana ona marĩa andũ maratwĩra tũkorwo tũkĩmũrĩka. Namba itũ ya SMS nĩ 20014. No ririkane ataramu no marathiĩ na mbere na gũkwĩra nĩ ataramu kuma rũhonge rwa maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega metaga Food Fit. Aya makwĩraga ũhoro wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire. Mĩrĩre nĩ ya bata mũno kũrĩ ciana iria irakũra, kũrĩ andũ arĩa mararuta wĩra na hinya, kũrĩ atumia aritũ, na mũno magakwĩra ũhoro wa nyeni. Nyeni cikorwo ciĩ nyingĩ thani-inĩ. Nyeni nĩ ikoragwo na ũingĩ wa vitamins nacio nĩ cia bata mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ikoragwo igĩkĩhe thigari ciaku cia mwĩrĩ hinya wa wĩgitio wa mĩrimũ. Haya, tũcokererie Mheshimiwa. Karibu tena. Na twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno twamũkĩte kuma kũrĩ andũ arĩa maranjĩra geithia Mheshimiwa angĩ nĩ ciũria maroria. Teka tũka rĩu haha twakorwo twagwĩta ũhoro wa mũngano wa Azimio. Andũ mareciria mũngano ũyũ wanyu nĩ ũramũcire kana nĩ mũmocu. Gũikaire atĩa kũndũ kũu? Mũng'ethanĩro no tuge mũgambo nĩ ũrakuirwo wothe kana nĩ mũbango wa kũnina? Angĩkorwo nĩ mũbango wa kũnina wĩho kana nĩ mũthiru? O rĩngĩ nĩ wega kuga atĩ arĩa mandĩkire gatiba amwe tũrĩ ithuĩ thĩinĩ wayo, ũhoro wa mũng'ethanĩro nĩ wekĩrĩirwo hinya mũno, na nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonanĩtio thĩinĩ wa bũrũri hĩndĩ ya Moi. Gatiba ĩkĩandĩkwo na ĩkĩandĩkwo ũhoro wa opposition, ũkĩandĩkwo ũhoro wa majority na minority, na ũrĩa kũrĩkoragwo mwena wa andũ aingĩ na andũ anini. Na gĩtũmi nĩ tondũ wake thirikari o yothe ona ĩrĩa ya mũrũ wa nyũkwa kana thoguo ĩngĩaga mũndũ ũramiugĩrĩria nĩ ĩtuĩkaga ya kũhinyĩrĩria andũ ona kũriganĩrwo nĩ andũ. Na magathiĩ na mbere hihi na gwĩciria o ũrĩa mbeca ingĩũnganio kana ũrĩa maũndũ mangĩkwo mekwo no rĩmwe makariganĩrwo nĩ the software ya mũndũ ũcio ũngĩ akariganĩra maũndũ ma mũndũ makariganĩrwo hĩndĩ ĩmwe no ũiguo gĩkuo nĩ iũndũ iria irĩ kuo nyingĩ. Na ngũkũhe ngerekano kanini. Ndĩrathire kũrĩa mathiko mwena wa Kandara, mathiko ma mũthuri wĩtagwo Mũbĩa, ithe wa mwanake chairman wa Jubilee kũu wĩtagwo Njũgũna. Na twĩkuo na no wega kuga pole ningĩ kũrĩ family ĩyo tondũ nĩ maracokire marakwĩrwo nĩ nyina thutha wa thikũ cinini mũno. Ona mathiko na ti mũthike na nĩ pole sana kũrĩ chairman witũ wa Jubilee mwena wa Mũrang'a Bwana Mũbĩa Njũgũna. No ndĩ kũu atungatĩrire
aingĩ magĩũka makĩania ũhoro wa no ona ti kũnengera manengera nĩ kwaria maragia ũhoro wa mũtumia ũyũ kũu wĩtagwo Fierina rĩtwa rĩ nĩ igeni Fierina Wairimũ Mwangi rĩ akomete Kenyatta mwaka mũthiru na maya marũa mandĩkĩtwo mweri 14 November last year 2023 na nĩrĩo akuire na ndarĩ athikwo arĩa mocarĩ ya Kenyatta nginya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa biro ya 1.4 million shillings. Kaũndũ kau ndagathikĩrĩria na ndarora andũ arĩa marĩ gũkũ marũnganĩte kandarari kuna na andũ aingĩ piũ nĩ andũ aigana mahana ũguo family cigana ihana ũguo thĩinĩ wa Kenya na ũndũ ũcio wĩkuona ũkaga mũndũ ũngĩ warĩrĩria kanua ka mũndũ ũcio ũngĩ waragia maũndũ matarĩa maratanyitĩtwo nĩ thirikari kena bata otaka ũcio rĩ thĩinĩ wa thirikari na nĩkĩo thĩinĩ wa gatiba gwekĩrirwo ũhoro wa minority na majority na mũndũ wothe wenda gwatha andũ kĩa hinya ũndũ ambaga gwĩka wa mbere nĩ kũnina mwario wa ũcio ũngĩ ũranĩrĩra atarĩ rungu rwake ũguo nĩguo Moi ekire na nĩguo Ruto arekire. Moi aninire ciama nginya ũkĩgĩa bara nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ya gũcokia section 2A arĩa mathomaga history ya gwĩtĩkia multi-party democracy. Multi-party democracy nĩ ũratũheire gatiba ga 2010. Yes. Ũndũ wa mbere Wetangula ekire nĩ kũhenania ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa mbunge. Agĩthoma andũ arĩa aingĩ marĩ AUDA o rĩrĩa marĩ ma Azimio agĩtutunya gĩtĩ kĩa majority in parliament. Akĩũraga mwari ũcio. Wa kerĩ makĩoya kĩama kĩa UDM magĩkĩbunjania magĩkĩra thĩinĩ wa AUDA. Wa gatatũ makĩoya kĩama kĩa Jubilee mateithĩtio nĩ Sabina na Kanini gũkĩnina mwari ũcio wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa thirikari magĩkĩagithia hinya thĩinĩ wa mbunge. Na nĩ Ngai ũteithĩtie atĩ nĩ maremirwo nĩ gũkĩoera mendaga. Wa kana makĩerekera ODM makĩoya MPs kenda magĩtwara mwena wao. Wa gatano makĩima ciama cia mũng'ethanĩro mbeca cia kũmateithia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka o rĩrĩa mbeca icio hĩtũkĩtio thĩinĩ wa budget. Wa gatandatũ maranyitũkia maroka maranyita Raila maramũgucia marathiĩ nake arĩ njĩra ya kũnina Azimio kana opposition kaimana. No ũhoro ũcio ti mũthiru tondũ ona haha tũrĩ no maiguaga mena mĩto mĩnene mũno ya kũgucia Kalonzo. Ndaiguĩte kwĩna mũbango ũcio hihi nĩ manageria na nĩ gũtirĩ hĩndĩ matamũhũragĩra thimũ no nĩ aregete na tũgacokia ngatho tondũ nĩ atũiguaga na tũkamwĩra mwĩhoko wa bũrũri rĩu no ũtigarĩte harĩ we. Tũiguaga nginya we nĩ wendaga kũgucio Mheshimiwa. Ona ti niĩ nyiki niĩ nginya marũa twarĩ namo matũmĩtwo ona kandi tũrarĩ na icio cia gũthiĩ State House. Koguo mena bata mũno wa kũnina kanua kau ka mũndũ ũcio waragia ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ndarĩ ya control. Mũndũ ũcio kuga atĩ wa mũtumia ũyũ nĩ arekererio agathikwo tondũ ũrera ũ thirĩ ũraũnyita naũ ndiũka nĩ ũranyita mũndũ ũrĩa wathondekirwo nĩ akuire niti ni wathondekaga nĩma nĩ twĩtainwo nake no responsibility ya mũndũ ũcio ĩrĩ harĩ niĩ kana ĩrĩ harĩ thirikari na nĩ wekĩra family wonje wa mwaka mũgima atĩ matingĩthika mũndũ wao o tũrĩa ũrauga mwana ndangĩthoma nĩ tondũ we warĩ mũtongu tene kana nĩ warĩ ng'ombe na nĩ ciakuire nĩ mũrimũ wa kana nĩ cindano ciagire. Ũraherithia mũndũ ũngĩ handũ ha gũtungata ũcio mwene ũhoro ũcio. Ndika nĩ ndĩrahota gũtaũkĩrwo mwene mbiru ĩno nũ mwene mbiru ĩno nĩ Wairimũ ũrĩa mũkuũ na nĩ athire wacoka watũria family yothe mochari mwaka mũgima ikaitũ na bũrũri ũhana atĩa. Mwene mwana ũyũ rĩ nĩ niĩ no ndi na mbeca cia kũmũthomithia no nĩ ngoretwo ngĩka kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ igoti-inĩ rĩa bũrũri nĩ wa mũima rũtha rwake rwa gũkorwo na mũtũro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ niĩ ndirĩ na hinya kana nĩ tondũ nĩ ndarĩ na hinya na nĩ ndagire hinya. Maũndũ maya nĩmo marekirwo nĩ Kibaki na Uhuru na reke ngwĩre haha
tondu andu ni maragia na magikirutaira muru muno ndirona mundu we nyumba ino ha nginya kiengei pastor ugukorwo ari muoyo eonere president ungi akiruta wira uria urarutwo ni Uhuru bururi uyu wira munene muno utanoneka angikorwo ni turambiririe kumenya ati kanza ni wambiriria guteithiririo ni thirikari riu mundu andu marekereirio the ciana ni irari na insurance fund riu ndio ni mubango ri kutaigwa tukirwo twandikaga chief akandoi ciana irari cirekiritwo insurance ni ati mwana arwara arathio thibitari agathie nginya agakani mwana wa mutheni uturaga eciragia ritwa agakani ndangithie kana na Robe hospital wa Itonga ni marathiaga riu no ndeto guku thi meandikithie ni mathire ni maundu macio mekirwo ni Uhuru wiga tutikomana na ndira uturo-ini witu kwanangwo kuria twanangitwo ni mundu gwitwo Ruto na nikio aroraga opposition na ithuĩ tutigarite Kalonzo Kioni na Wamarua ni tugunyita na no tugutindika to Ngai no atuhete kanua kiuria muri oho turi ho ni muthuketio yes muno no muri oho turi oho na no gakuga atiriri Raila ni arutite ra opposition miaka mingi muno na ni amirutite na hinya muingi muno no kiria ndirakorirwo ndarikirie kumenya ni ati ungijuria nie ona ri hana ndimwire uguo ndiroi hau kabere ati ndari akorwo akienda gukorwo ari munene wa bururi gucia murigo cio ni witigagira o ndari enda gukorwo nie ndire ungijuria uguo nigo ndigekwira ndari enda ni ithuĩ tumuringagiriria na tukona ta akoragwo akienda undu ucio no uria kiundu giki arekire gia kumagara agathia akaraniria na akanengera na andu agacoka agacokoroko kamuigua ndarahota gutheria nigira atumire mundu agi na nganja nyingi no makiria moguo ri ona gukorwo ri atweka campaign gukorwo ati ndathire kwira andu akwa makaumire niguo mamuikirie kuga andu magana matano matiumirire matandatu ake gukorwo ati ona ndathire Bomas muthenya umwe kurora kura igitarwo odathire ona muthenya umwe na gukorwo ni aritwo ni mundu he mundu we ni utwite na kanua yake athire akirwo ni kirathithwo twitikirie turugamie systems cia bururi ndaikeo akiuga botige maundu macio amathikiria manyitanite ukauga atiriri mundu no arutithia andu wira uria ngimuritu muno so na uroiga ndari enda ndari enda na ni wega andu matikage na murigo ucio ona ni arekire gato ni aratuhererie murigo ucio riu turorane riu ni hindi murata ukogo riu hau ni twataukirwo ithuĩ ni ndataukirwo na ni wega ku nap ni ndataukirwo hau na niki hakinene muno kiria juwe ni atiriri no kiherire agents tondu njugua agents kiheririo no ayoro nie mathie thirikari-ini na no nyende Junet okekere ha twaranirie nake tondu ucio nwe mwene ndeto cia Azimio cia agents na no watu uikiria garire kiria kingi mbeca iheanitwo milioni 100 cia wira ucio na nio mathigithanirie ati tukunginya agents gutiari na no kio maragethire kuhingio ria mendaga gwika tondu ni marakiugire makunyitana 2027 na ndenda kuga atiriri no matuthigithire magirie tuone thirikari ithie kuria makiendaga na maracokire marathie kogo ni orona maundu maya mothe marekekire mari mubango nginya mbere ya githurano na no tuonaga amwe no twamekuaga amwe no twamekuaga na ni hakekinyite hau uria kuri ni atiriri ona riu me hamwe maundu meri wa mbere ithuĩ turi akirima etukire twabirie gwiciria mbere ya kuga atiriri ona riu ninju no maguthithana tondu guti kindu kiri ta ndweri mari na mawara makunganagiria mawara no maguthithanira kuu na no ukuona no magithithana ri ithuĩ na ithuĩ andu akirima ri tugukorwo tuhana atia na ninju ntuguka hau hihi no no gakuga atiriri opposition tutihota tutiitikira gukinyithio haria turakinyithio ni tuguthii na mbere na kwaranĩrĩra na kunyitanĩra na andu aria na opposition iracokire radifaino ni Gen Z na hau niho harahahurire Ruto arerwo atiriri no urage ciama no ndungiuraga muingi ureganite riu uyu ni muingi uria withomagira ti uria weragwo kama tumesoma hau niho tofauti nene roke tareke jorie mheshimiwa maundu maya mothe ma thirikari na mugana magekika inyuĩ nĩ mwari bica-inĩ
Raila gukorwo ni maravanga bwana gatonye gucoke gutuika ni magethie bwana gatonye Raila athire tene otire athi ona tugitwarwo Bomas kuria Nandiko na ngatura ndimwira this is a waste of time ongithikagiria ndimwira this is a waste of time this is a waste of time tondu ni guthio ni gakiraga muthenya wageragio ni uriku ungihana utakurehe githina kiingi na korwo ni Gen Z riu nio maramumanirie na Gen Z maramumanirie na riri kadi ya Raila ituraga iri maandamano sure Gen Z ni moka mabanga maandamano matari na bara moka mabanga matari na muteti na maandamano mao mafauru tondu tiganio maregire kuingira State House ona mirango ya State House ndiari mwene ugo ndakwira ndiari mwene bururi wari muthiu no hari hatari mundu wa kuingira auge ni munene wari muthiu completely ona ara meku ni maugaga uguo na makauga ni matiroi utongoria no ehere na hinya uguo really na nikirona uronire kiundu giki gia kuya ODM na guthie githimo kweria kuonania you are control kinene muno na ni hari nie ni Raila rahenia tondu arikia gwikirwo State House na ma president makireho na kuraunchwo handu harutu athi West Africa kuria presidency aria ngimari athi akamwikire campaign tondu agent munene arathire githimo kwikira campaign we ya 2027 Raila weringie ni kanyarire na wa kumenyera mweri wa gatatu gukorwo hana Raila agiturorana na agiuka ni twenda kuga atiriri the opposition twakao twitiari tikumweterera no itwakao tuthiete tondu ndarathire tumweterere tutiri mwetereire ithuĩ na ningi no hoega kuga atiriri ithuĩ aikari a kirima wa maitho tu wa ruthiomi rorai gita makibura kiambiria gutarwo no rikane 27 ni gaikarĩirwo ro na tukionio kanyoni wa ng'ethe so nirona formation ile andũ maraiga Pentagon ile formation ni Pentagon ya kahau na andũ acio no maiguĩtwo makiuria Raila kiria twacaragia 27 tukiri nakio uraga guka niki o mbere ya Nandiko nikio ya kura tumenye mũndũ ni agathiĩte okay mheshimiwa waiga mundu athire tene na ni kaundu wa gwetaga mwagetereire muno nginyagia muhane kamwanyitwo almost off guard neki mutigia gutiri undu ukiona gwati gutiri undu gatonya ugiekirwo tutekire tondu uria wari munene wa mbere ni kuma tene na nginya munene witu uria wa kiama gitu urari munene wa bururi Uhuru no turaga uga ni wega Kibaki atwirire atiriri menyerera ikina na kina ciugo cia Kibaki turi menyerera ikina na gitira menyerera imwanake udakana nene bururi-ini uyu uri kuo riu Moi Kibaki Moi ni augite uyu mwanake menyerera idakana Kibaki augite atia mheshimiwa menyerera imwanake udakana nene bururi uyu gucia ing'ania na ng'ania na ng'ania Moi augite uyu ri akanene ne akamunyarira kamwana kaenda kona mitugo yako timiega no menya kabiri na kurikia na mikamo ya ng'ombe cia Moi Kabarak hede ya 207 na twakiriguo ni tuonire kuguo ri ndeugo guo no tukihera hau riu twi haria turi umuthi andu ni manyitana na no nginya marauga makunyitana Nairot wathikiriria ikiario no kaigua makiwa ni mebanga 2027 ni UDA na ODM ithuĩ twiha ta njĩra actually tondu nĩ ngoretwo ngĩigua ndeto ya Unity nĩ tũiguaga mũkĩaria ũhoro wa kamwene tũtikoretwo tũgĩkaigua ona hĩndĩ mwathirĩre mũruthĩrĩre mwaririe ũhoro wa Haki Coalition ĩgĩcoka ĩkĩhana karĩ ngari ya yacoka yahora mheshimiwa so maũndũ macio mothe makoretwo makĩgwetwo tũkĩgeria gwĩkũa kĩũndũ gĩkĩ kĩrarĩkirie kumĩra ũyũ ũraumirire nĩguo twekũaga tondũ nĩ tuona ũgĩũka ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Azimio na arĩa na ndaikia maitho kũrĩa undo kuonona kũrĩa arĩa mekuo gũtirĩ maikaire wega rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũrango nĩ tuonetio mũrango nĩ tuonetio na mũhingũre ona nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitĩire buremu tũikĩtio nja ĩyo nĩ tũtindĩkĩtwo twĩ nja kũu tũtirĩ ũcio nĩ wa mbere
wakerere Raila Azimio ni araumire ona korwa andu ona wakora iyo we mwenyewe ni araugire ni athiire AU ni atiga siasa cia Kenya kuguo opposition ri no yoirwo ni uri ongi we hau na gitio gitu tukauga ni Kalonzo cioka ni tumwitikirite tutongorie to no senior witu niguo kugie na order wagatatu ni atiriri mukire opposition ri munyitanite murona ate inyui ni data de mundu wa kirima ngeuga atiriri darwa numbers registered voters ando akirima IBC ya 2022 thiini wa county 10 record yao ironania tuli 5.7 million Kenyans akirima. Okay, 5.7 Muikamba registered in 3 counties 1.6. Okay. Brokweyo eginyita noguo oria kwari hindi ya Kenyatta 1963 tucokie ritwa riri uraigwa rigicuka gucia ni ritagwo Gema. Gema, yes. Iyo ni iratumire Ruto augeira tigai siasa cia gikabira. Okay. Mathabu macio Raila ni amoi ndangimenda tumeke tondu tutingieherio kiharo 50+1 ira igwa ikiro 50+1 gutire thirikari ingithondekwo andu acio mataririo. Okay. Twaga kunyitana na Muikamba twike ithwiki ni twaikio nja kaimana mundu gwitwo Joho ni okire Ol Karau 2022 twi hau na agitwira inyue andu akirima mwaga kuigua uria turauga hindi yo twatura mwaga guthura Raila giki gitigi kumweherera miaka igana rimwe hindi ni 2022 riu ni aragithire kuria na turai na keira ngona muthekere wake wakamwena mundu ra muthekerera miaka igana rimwe no turano na ndeto eno no tunginyitana twitikire kuga sawa ni tugicokera twari mundu wake manyitane na Muikamba mumathai aguka hau kenyu kia mucumari kiri hau ona kenyu kia mubaruhia bukusu maukorwo hau. Okay. Namba cio twacitara iroka milioni 9 na kiu tondu nie ni njikarite hau Raila akiariria Kalonzo niguo andu magie na manyito ya turauga akiariria Kalonzo kiu nikio kiha kiria kinene kia Raila gutiga Kalonzo thutha. Okay. Nitakuga atiriri tutiurirwo ni tukwenda kwibanga na tumenye all is not lost. In fact hari niere Ngai ni aheana mweke mutheru tondu Raila ni agitweherera hari andu maugire ni matigikia kura kuri Raila na rangi nao makiiga matigikia kura kuri Ruto riu acio ni magithie kambe imwe tucokanwo twarie kimwe ya gucaria wagiriru witu twagwika oguo ri githomo gitikucokanio tondu ciana iria ithomaga nyingi no citu thibitari iticokanio maundu macio mothe mararorwo muno ni atia tungituika akuimo hinya makiria. Okay. Na tungiga kahinda ndeto ici no tucita baruki na njira njarari ni atia maundu maya mangituika akuimo hinya ithui turetio igoti riria ringi na nirigwitio tondu mathiri mayo raigwa makirwo ni marihitwo ni no ngwire ni turikara thi na wite andu aria ataramu the economist mathiri mekuo na ciringi ke mugwanja hari 10 iguthie kuri hathiri na ikuma rugongo rwitu iri kiumaga rugongo rwitu turi mung'ethaniro Nairobi ino tunginyitana na Muikamba. Andu matiendaga guciaria riu gucoka guciaria cara ruku ndigwenda yathu Nairobi ino tunginyitana na Muikamba gutire governor ungi ugathana ukutiga Mugiku tukoragwo tumicite kura 56 twithurire governor tunginyitana na Muikamba na andu mage kuhingicana na twahingicanire hindi wengi to twakiri na Mugiku na Muikamba tukiambiria gucenjania gucereirwo nginya ite cia MCAs tukungania ciothe andu a ODM mari ukagwitu kuhoya. Okay. Muikamba twanyitana nginya ite cia Kajiado ni tukungania na twage thoni twambirie kuga ndeto cia zoning
numbers favor us no ndungithie uri wiki na ha niho ngũkĩũria atĩrĩrĩ ndukanjĩre atĩ nĩ ũratũcokanĩrĩria na ndũrehete mũndũ ũngĩ no nginya ũrehe mũikamba na ũrehe mũmbaruhia na nĩkĩo ũratuona na Kalonzo no ũratuona na Wamalwa. Kalonzo we nĩ mũramwĩhoka ona we mwenyewe rĩ we mwenyewe ona nĩ wororia tondũ gũtuĩka nĩ acenjagia akaga kũingĩra ngari mwe stage ona tiga mwe stage na rĩmwe nĩ njũĩ anahana na nachuka no kahinda gaka nĩ wega ũkĩona no wachuka no ũratuĩkire watermelon Raila nĩ wetete Kalonzo watermelon no Raila rĩu nĩ watermelon ĩrĩa njũru ndagĩka ĩno ona no augite nyamu ĩtagwo Damakuiri nĩ nyamu ĩkoragwo na ciongo igĩrĩ ndĩ ndamĩona no nĩ atwĩrie kwĩ nyamu ya obitho nĩ Ngai ĩrĩ ciongo igĩrĩ koguo ndũngĩmenya kĩongo gĩkĩ kĩmwe thirikari-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩa opposition we wonaga nda ndũngĩmenya nĩ kwĩra arĩa no watwĩrĩte ũhoro wa si ndege si mnyama kĩnyamũ gĩtagwo rũhuhu ti nyoni ti nyamu rĩu nĩ ũhana ndeto ĩyo koguo ciugo iria describe Kalonzo nacio nĩcio cicokete harĩ we. Kalonzo nake nĩ aroria atĩrĩrĩ niĩ no ndĩmwĩhoke na nĩ ndamũteithirie hĩndĩ ya Kibaki mũicoka mũkĩndiga werũ-inĩ Kenyatta athurĩte Mũringi arĩ general wake wa jeshi mĩaka mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa kũmwĩhoka ndangĩmũgarũra thirikari-inĩ na akĩmenyerera jeshi na ndamwĩke ũndũ ithuĩ no atwĩhoke Chief Justice wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wonekire ũngĩoya nawe kũgia bũrũri arĩ mũikamba thutha wa thũngũ na akĩnyita bũrũri na akĩwoneria njĩra onake nĩ aroria atĩrĩrĩ no ndĩmwĩhoke kĩũria kĩu ti kĩgeni nĩ tuoririo nĩ Ruto tũrĩ kwa Uhuru mbere ya 2013 Ruto augire atĩrĩrĩ matũrora rĩ matingĩtwĩhoka ithuĩ ta Gĩkũyũ tondũ nĩ marona nĩtũrũaga nĩtũkamahũra kana nĩtũkamaikia nja na niĩ ngĩmera reke ndimwĩre inyuĩ tũikarĩte na inyuĩ haha niĩ ndacoka gwitũ Ndaragwa njiguĩke njikarĩte na andũ arĩa matũragire 207 nĩ ngũrio kandi mũgũrũki ũhoro wa gwĩkũana mwĩthiĩ gũcaria ngwatanĩro ndwagaga ho kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata nĩ andũ gũkinya makinya ma gũtũma andũ magĩthio na mbere na kuga atĩrĩ no nginya ũrĩ wa risk tondũ ũngĩthio ũrĩ wiki ithuĩ tũngĩrũgama tũrĩ ithuiki tũtarĩ na mũikamba na kenyũ kĩa mũmbaruhia na makĩria tũtarũgamĩte na mũikamba nĩ wĩra wa mana twathiĩ mũng'ethanĩro tũngĩnyitwo mũikamba na tũgĩe na kenyũ kĩa mũmbaruhia ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ ona Ruto atuĩka chairman wa Chebukati atuĩke chairman wa IEBC ndakaiya kĩthurano kĩiyagwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩgweta thutha ũyũ ũngĩ. Kĩũria kĩngĩ kĩhanĩkana no tũhote kũnyitana ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tondũ wathikĩrĩria ona ũmũthĩ ona arĩa actually me thirikari-inĩ no mararũa enyewe kwa enyewe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa andũ a Mount Kenya kũnyitana ti ũndũ ũrĩ nganja-inĩ andũ arĩa mararũa nĩ atongoria raia yo enyewe yũĩ twaga kũnyitana twĩ thĩna-inĩ andũ maiguithanĩirie ũndũ ũmwe Ruto no nginya tũmweherie na ikio turauga atĩrĩrĩ either ũrĩ thĩinĩ wa operation Okoa Ruto kana operation Okoa Kenya angĩkorwo thĩinĩ wa operation Okoa Kenya ndũngĩgĩtũcokanĩrĩria tũthiĩ kwa Ruto tũgũcokanĩrĩra tweherie Ruto haha ngwetio tene nĩ atĩrĩrĩ na tigũtua no kũgweta andũ mecirie tũngĩkorwo twĩna mũndũ witũ ũrũgamĩte harĩa mbere rĩ nĩ twatuĩka andũ mena hinya a kũhũra Ruto kana nĩ twahe Ruto kĩboko gĩa gũtũhũra kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ũndũ kwenda kwarĩrĩrio na andũ makorwo metĩkĩrĩte kũhingũra meciria tondũ ũngĩkorwo twĩna mũndũ ũcio ũngĩ ũmwe na ndirauga nĩwe niĩ no kũgweta ndĩragweta tondũ nĩ kahinda tũreciria ithuothe mũndũ ta Kalonzo atuĩke nĩ etĩkĩra na ithuĩ gũtũiyũkia na amenye ona indo iria nyingĩ ciĩ gũkũ nĩ citũ akorwo nĩ ũrĩ mbere Ruto nĩ athira hinya wa gũtũhũra kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na ndũrĩrĩ ingĩ gũka mwena witũ gũkĩra gũthiĩ mwena wao tondũ onao nginya Gĩthumo matirenda ũhoro wa Ruto. Wĩra ũrĩa mũnene ũrarutirwo kũrĩ andũ nĩ mbeca na ti kuga atĩ matigũikara kũu atĩ twambĩrĩrie gũikara
tungiruta wira na tuonanie bicha ya andu mebangite na hatari na kuga ati nowe twibange nja ya Ruto na njira yo ndiragweta we mwenywe ni ogoya wone akiuma Githumo handu ha oke Mombatha arathire Bungoma ne ari na guoya muingi muno wa ukorwo magiciria Kalonzo ni araregire guthie mwena wao. Okay. Haya ke tutithie tugiuka ni gututaria tondu turerirwo ati maundu maya mothe magikika ni thimu yahurirwo ni president retired Uhuru Kenyatta kana ndahurirwo thimu ngirwo ithie kwi president William Ruto na ndeto icio ni ihandite kaigi watorania of course mahoni ni matiganite nitugiuka hau no ririkane ataramu makoiga nyeni ni irio cia bata muno aya ni ataramu ruhonge rwitagwo Food Fit nyeni ni cikorwo ci nyingi thani-ini yaku ya irio na turari horo wa mithemba yothe ya nyeni mboga we wendete kuria cia kimerera we wendete kuria cia kiri wendete kuria iria ciemeragia cia kuhandwo gutire nyeni muthemba moru bata ni ati nyeni irugwo wega na itigakirugwo ningi muno nyeni uruge ndagika 3 nginyagia ndagika 5 na ningi ukiria nyeni korwo cihana greenish negetha wega wothe wa nyeni icio ndugacoke gutuika ne urire thi kuthi igiri comemerekia aya makuheaga ciothe kurio gutire itethekwo nako kana gakiona ngari gicema gakira nyina atiri to uria turakiaririe gutire gwika atia gutire kura ngari akuiririe ri kaiguire nyina akera atiriri ni guthie riu magarugamira mbere matena no marugamire okola konoga no makiruga na nyina homoka Mansai Mo Nakata o Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki ni wiriragiria guthomera kothi ya urigitani o kathukuru wa Jordan College of Technology Thika niguo wihotanire gukinyaniria iroto ciaku wiyandikithie thukuru-ini witu wa Medical Health and Social Sciences ukothomere kothi ta Perioperative Theatre Technology, Orthopedic and Trauma Medicine, Caregiver Medical Engineering, Science Laboratory Technology, Health Records, Nutrition, Health Services Support, Community Health, Social Work na ingĩ nyingĩ nitunyitanire na mathibitari maingĩ gukuhe githomo gikinyanire oho nituretira gukorwo na skill laboratories cia kiri kwiyandikithia thiini wa September intake tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 kana utucerere campus itu jero Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Kayuka Mwiki tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme Kayuka Mwiki simply for the best. NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College ulina mweke kujoin September intake kothine ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nirathie na mbere. Tucerere campus shitu Nairobi campus, Thika Road campus onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Kumbuka tukiangalia sinema ndio uweze kuelewa vizuri. Alitisanga handshake mara ya kwanza. Na kila mara akipata handshake kama mkate nusu anaenda upande wa wale wengine, anatuacha kwa mataa. Kwa jina yake ni nani? Ni Kimoda AKA The Milaya. Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Kameme FM. This season
The ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. Harry Kane. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 42. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Coulson Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coulson Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza Thika Town. Tũgũtue njorua. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Aya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na orĩngĩ twĩna Mheshimiwa Jeremiah Kioni tũrorete kũrĩkĩrĩria rĩu koguo tũndũ twĩrĩ twakũrĩkĩrĩria na thengi nĩ ũndũ wa SMS twĩna nyingĩ mũno namba-inĩ ya 20014. Tareke tũrĩkie na maũndũ merĩ Mheshimiwa. Wa mbere twerirwo atĩ maũndũ maya mothe magĩkĩka President retired Uhuru Kenyatta anga ndĩtakĩhũrire thimũ nĩguo twerirwo nĩ mũtongoria ũrĩa ũrarĩ wanyua mũng'ethanĩro Raila Odinga. Ũkuga atĩ ũyũ watu ũrathire tene mũndũ nĩ atigagwo thitĩnji. I mean atĩ nĩ akĩhũrĩirwo thimũ. No gakuga atĩrĩrĩ na no wega nawe mwenyewe ũngĩthikĩria mũthee mwenyewe akĩaria nĩ ũkuona rĩrĩa arauga maũndũ mataranyitana. Augire Ruto athire akĩmũturĩria maru. Inegete ũguo. Akĩmũturĩria maru rĩ kũrĩ hĩndĩ akĩmũturagĩria maru Uhuru arĩtie githĩ ndangĩagĩthiĩte Ruto atanaturia maru. Wa kerĩ agĩcoka akiuga ona nĩo maretwarire tu ũramanengeranire atĩ kwendera ta andũ kĩũmbe. Rĩrĩa mũthia rĩrĩa onire gũtirĩ kĩrarĩa rĩ akiuga Uhuru nĩ amũhũrĩire thimũ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩũndũ kĩramumirie nja na njĩra nene mũno. Na ndauga rĩngĩ ũhoro wa Gen Z gũtuĩka nĩ marokire maroya karega gake karĩa atũraga athakagĩra andũ nako. Marabanga maandamano mega matheru mathaka na maroya nginya andũ mĩciĩ-inĩ nĩ aramenyire we nĩ umĩrio teti-inĩ. No nginya agĩrekire kĩũndũ very desperate ta kĩu atũraga endaga gwĩka. Tondũ ona rĩrĩa twarĩ maandamano kono twa insistire Ruto nĩ angĩatigire kũraga ciama ona nĩ angĩaheire nginya Uhuru gĩtĩo. Maũndũ macio mothe na koti Uhuru atũmaga tũthiĩ demonstration. No tũgathiĩ agatũhũra breki. Tũgathiĩ agatũhũra breki. Nĩ ambĩrĩirie kwaria mĩario mĩingĩ mũno ya kuga ona tũrauga nĩ Ruto akĩambĩrĩria gũtũhũrithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na hau nĩ ũgwati mũno. Na akiuga na kanua gake akiuga atĩ tũrauga atĩ Ruto must go nĩguo tũtigĩrwo Gachagua. Ndaiguire nginya mũrũ wa nyina akĩgweta. Na mũrũ wa nyina akiuga ũguo. Hau niho rĩu twamenyire gĩkĩ nĩ gĩaitana ndumo. Okay. Hatirĩ handũ Uhuru ahũrire thimũ akĩra Raila athiĩ kwa Ruto. Ũcio nĩ Ruto ũracaria etagwo atĩa endorsement ya Uhuru. Nĩguo mahatue Uhuru nĩ augũkwo ũrĩa twĩrĩte mogwati marĩa marĩ mbere itũ nĩ gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ mũndũ ũyũ. Kĩu nĩkĩo makoragwo magĩcaria. Okay. Na nĩguo mahane ta mathiĩ na hinya mũingĩ na macoke marehe confusion thĩinĩ wa kĩrĩma andũ maugage ona Uhuru agĩtĩkĩrie Ruto. Okay. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Koguo nĩ wega gũtheria Uhuru ndaheanire ndahũrĩirwo thimũ nĩ Raila. Raila atũrĩte athiĩte o ũguo ndakwĩra tũgeretie kũmũnyitĩrĩra. O tũkĩũragia nĩ wĩra ũrĩkũ tũrarutithio nĩ mũndũ ũyũ
kaundu gothe Ruto akoretwo agika ni gakumuteithia ature aikare giti-ini na akahota 2027 kana kio mucemanio wetanitwo wa mungano wa nyuona wa gire miario mingi ari kuo no tigwetano wetanitwo no miario ya wendo ya kwenda gukururia Uhuru ukikumurehe bica-ini ringi niguo hane tari we ureka yundu bururi-ini na ni ukuona kuma tware mare mone gwika uguo bica ya Ruto ni onekete makiria ona Raila nake akabiria kuyumiria ona Kalonzo akabiria kumenyeka wenwe u tondu tutiramuyo uguo na kaundu kau ndagweta ka murwa nyina na yakugweta ni gakwenda karirikane miario yo no guo yathire 207 oguo na itheru kuhanage ati ni kwenda murenda kweherio niguo mucoke giti-ini uguo twarikirie na nyamu yetirwo 41 against 1 ino ni ori metha-ini na ndukerwo ni mundu ndungi ni ndenda gukwira makinya maya makinyirwo tukihurwo tumanitio na ritu bari na tukihurwo kona iria ingi nimo mari metha iguru nikio turahurirwa atongoria tukaninirwo kiama ta Jubilee gikeherio tukanyaririrwo mutongoria ta Uhuru andu aria mari mbeca atongoria itonga citu ona cikaninwo hinya tugitamurwo tutikona mundu wa kuhurira thimu kuria turi atia nyita ginya NYS ni marerirwo matirinwo na michinga haha no ginya tuhige na nikio raigua ngiuga atiriri ona tutikeende twambirie kuga ati ni tukwenda giti kiu ni tunyitane na Kalonzo aroka na milioni 2 na Kalonzo na wamuona na wonje wake na rimwe tukona Kibaki agicario ri mutongoria utangigwika uru ni mwega ukira mundu ungigwika uru ona angikorwo akioneka tari muhuthu ri kabona muhuthu gukira mundu muritu woka ukuraga 2027 andu akirima manyite na kirima kimenye atiriri na guku athie githimo gutiri Mwembu na Mumiru na Mugikuyu ithuĩ twikaine twi kindu kimwe ona ithuĩ tukiaria horo wa Njaruo tutiwe ni kuri Suba na ni kuri Siaya na ni kuri tuga wa Njaruo tukiaria horo wa Baruhia tutiwe ni kuri Bukusu nake twatua gutindikwo tugatindikwo kona emwe na mubango ucio niguo uri metha iguru na nie ndirenda gukwira ni ngoretwo Azimio ni ndioneire UDA Mugikuyu ni kaguru ndeithia na haha ni gwiciria nyamu iria yetirwo Gema o mbere 1963 no etwike muikamba twanyitana na muikamba to 2027 tugukorwo tugiathana ona 2037 na 47 no tugakorwo na kayu Tareke turekie na tondu kuri maundu marario na wa marora mothe marongoreirie maundu megie ugaruri wa gatiba na kuri andu mena guoya hihi hindi no tugukorwo tukirwo gatiba na igarurwo anga ni ina goro anga ni tunyihie maundu ma counties anga ni tucoke provinces cia tene maundu macio mothe hihi hahota gukorwo hagikungio kaundu ga kuheria hita kindu ta presidential term dikaga kana kaundu mwicira gatonye hau niho akwite Mburitatha undu uria uri metha iguru urageria gucaririo njira ya kurehwo ni gatiba garuru na haha ni ugwati munene muno gatiba ikigarurwo ni andu acio mari thirikari-ini na riu uguo maranyitanire umenye ni twai na BBI iria arikirie kuonania maundu maria mangigarurwo mangituika magutua Mukenya ni twaigana na ithuĩ nginya ithuĩ aingi Agikuyu kana Gikuyu na Meru na aria angi na tutiikiraga tuhinyiririe mundu no mwana wa gwitu nake ahane mwana wa kuria kungi maundu macio ni mandikirwo thiini wa BBI na aya mari thirikari-ini makimarega manyitanire na andu aitu yathie kugarurwo riu undu wa mbere ugukorwo hau na nikio ukoretwo wicario uingi wa andu thiini wa bunge ni tamu ya president mwihoko uria turi naguo ithuĩ turahinyiririo ni uriku turauga itigarite miaka 3 riu ni miaka 2 na mieri ucio niguo ndu uria tuhetwo ni na ni Ngai ugakiigua miaka 2 na nuthu no ndiyumiririe ni ngurwarwa na tumathiri twakwa uguo ni ngwikanga ni ngugeria kabiacara gaka gakwa gagokira thutha wa miaka 2 na nuthu mundu uyu wa mbere angihota gutuika ni acokaniria andu athane 2027 weharirie ruo rwa miaka 8
na nikio turauga operation Okoa Kenya kana operation Okoa Ruto. Okoa Ruto ni atwathe miaka ingi 8. Wa keri ndingirika ino 3 4 5 8 matagarwite gatiba aikaikare tondu ona ni munini no ona ndakikire na nyama cia kumunogia maguru. Ruo ni okinengereria tuchuchu twaku. Na nikio raiguire kindu gitagwo national convention, igetwo national convention, national conversation. Na nigucokeria Ngai ngatho tondu wira turutite. Ono tuyo uguo ni wira munene ndutite reke njuge ni nie. To nie ngikoretwo ngiaria au gikuyu-ini tatigirwo ndi nyiki. Kweheria kiugo kiu tunwa-ini twa nginya aria twi nao. Mwena ndamuthaitha mutikagwete kindu gitagwo national convention. Tondu twerekeirie gutwarwo Bomas niguo ikiare gikundi kia andu makuga tugarwe gatiba. Twathie tugarwe gatiba nyamuta 50+1 yeherio 50+1 ndimutaurire riu 50+1 yari yakuga atiriri ndungiatha no tariirie mugikuyu. Okay. Mugikuyu becomes a factor hari nuratha na bururi-ini utina 50+1 kau kehera hatiga hauraigo makiuga 60 kau kehera ithuĩ ni twaikio nja. Gucoke counties ciuke ciikirwo kuringana na uria kwagwetagwo gwikwo ndeto iria twauga nginya 30% ya minority na icio 30% ya minority andu aitu nio twari mateithike acio mena kuu Kajiado Narok kuria kungi onao ni mateithike onao aria mari gwitu Jaruo Kalenjin aria mari na miena itu counties citu 10 nao mateithike icio ciothe ni ikwehera. Maundu macio mothe ni makweherio na ni ukuona iundu nene muno ikurehwo cia gutuhinyiriria makiria. Constituencies iria turauga ni tukwenda kuongera gwitu niguo tuingaingihe thiini wa bunge ona cio no ikundu tukuimwo. Wathikiria counties iria turari Bomas makiuga counties iria irendo cithondekwo ni andu marokire kuma Mount Elgon. Uraigua kiuga ni akuheana mwenyewe akauga na kanua Ruto. Waigua counties iria aragweta cikuingihio kwao ithuĩ tuheo imwe ya mbere no tutikugairwo Kiambu kuringana na wingi wa andu ukwambia kugayo kuringana na warie. Kugu hari muno gwati munene muno ungioneka twaga kunyitana na tucoke twage kuyenda tuke thutha wa mundu tungiaria nake na tuigue na tutitwarwa na muikamba. Tutitwarwa na muikamba mundu uratuhaniria na ikamba ni Moi. Ikamba ni uria nyitiriire Muthee Kenyatta thirikari ino aneo. Ni ndona twina uhoro wa kwaria na ni ndaheana meciria makwa mundu wina mundu ngiciria tondu kwiragwo kwaria ni kwendana ndiraria ngiathana na tucoke tumenyerere kiama gitu kia Jubilee. Kwina ciama ingĩ nyingĩ ona cio to njuru. No mwario witu waherio wa kiama maya turaria turi maragiria na kuu tugitunyo marigo thoko-ini. Tukinyia hau mheshimiwa, thank you so much. Ndacokia ngatho. Asante sana. Na Ngai amurathime. Na aria ogitini ya utuhotanira. Thank you. Ana turuta kurikuukira guku. Haya. Yes.